Nĩ ngemi, nyĩmbo na nduhio. Arutwo, arutani na aciari magĩkũngũĩra na gũkenerera maumirira ma wĩra wa mĩaka 8 kuma rĩrĩa ciana ciao ciaingĩrire mathukuru-inĩ ma mũthingi. Kĩambĩrĩria kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Eugene Mwangi nĩ ũtongoretie na marks 446 kũrĩa nĩwe mũrutwo wa mbere kaunti-inĩ ĩyo. I may have not achieved my index number in all those exams, but I still did not give up. Tukimurika gũkũ Nairobi thukuru-inĩ wa St Mary's mwena wa Zimmerman, arutwo, arutani na aciari matinatigwo na thutha harĩ gũkũngũĩra thutha wa mũrutwo wa mbere Victor Akombo kwĩgwatĩra marks 446 na nĩwe ũtongoretie thukuru-inĩ ũcio. Na kwa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Lakewood mwena wa Komarok, umana gĩkeno thutha wa Nicole Achieng gũkorwo atongoretie na marks 445. Thukuru ũyũ umana makĩria ma ciana 40 iria ciuma na marks 400 gũthiĩ na igũrũ. Na kwa thukuru-inĩ wa Bethel Spring andũ othe maitĩkire kĩharo magĩkenerera mũrutwo wao wa mbere ũrĩa uma na marks 437. Rĩrĩ riuma rita rĩa mbere rĩa thukuru ũyũ gũikarĩra kigeranio gĩa KCPE. Tukihungura itura rĩa marũrũi gũkũ Nairobi, thukuru-inĩ wa Akima Spring Junior, arutwo, aciari hamwe na arutani maumana gĩkeno thutha wa mwana wao wa mbere gũkorwo na marks 428. Na kwa kaunti-inĩ ya Narok, Brian Kipngeno kuma thukuru-inĩ wa Harmony niwe uma muhotani na marks 422 kũrĩa ugirio nake ndarerĩgĩrĩire gũkorwo na maumirira ta macio. Na kwa kaunti-inĩ ya Nakuru thukuru-inĩ wa St Peter's Elite, mwago umota ũyũ thutha wa thukuru ũcio kwandĩkithia namba nene ya arutwo arĩa mauma na marks 400. Rĩu arutwo aya megũkorwo metereire gwĩtwo thukuru-inĩ cia secondary iria mekũingĩra mweri-inĩ wa Januari mwaka tũrorete. Thutha wa ministry ya githomo gũkorwo ĩkĩrekereria maumirira ma kigeranio kĩa mwaka wa 2017, ũũ nĩguo maũndũ mekuhanaga mathukuru-inĩ matiganite gũkũ bũrũri-inĩ, arutwo, arutani hamwe na aciari magĩkenera maumirira ma kigeranio kĩu. Ngiribotera Kameme TV kuma thukuru wa Bethel Springs Academy, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau.